Arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no mathiĩte na mbere na kũgirĩka gũkũ mũgomo wa arigitani ũkĩingĩra thikũ ya 20 mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũrĩ ũguo kĩgirĩko gĩkĩ kĩaya kwĩhĩrĩrio na makĩria kuona arigitani nĩ mehĩtĩte kwaga gũcokereria wĩra makiuga mĩario gatagatĩ kao na thirikari igũrũ rĩgiĩ kũnina mũgomo ũyũ ndĩkoretwo na maciaro. Imwe cia thibitarĩ iria mĩhang'o ya motungata ma ũrigiti irũgamĩte nĩ thibitarĩ wa Coast General kaunti-inĩ ya Mombatha kuona mandagĩtarĩ, arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers o ũndũ ũmwe na ataramu a laboratory nĩ marĩkĩtie kũiga mĩro thĩ na gũtiga arwaru matarĩ na wa kũmatungatĩra. We may go 200 days, as I've always said, and I say we may even go up to eternity until the time they feel like, no, we need to have these issues resolved. Watu wanaumia, sisi pia ni binadamu, taka tuelewe, si robot, hatutui petroli wala hatuwekewi chaja. Sisi ni watu, tuna familia, sisi pia watu twaenda nyumbani, tuna familia, tuna watoto tunasomesha, kuna watu wengine pia wanatutegemea. Mũrũrũngano wa arigitani ũmũthĩ ũtwarithĩirio kaunti-inĩ ya Kisumu, arigitani magĩtarĩria kĩrĩro kĩao gĩtikoretwo gĩgĩthikĩrĩrio nĩ thirikari, rĩu makĩenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno. We can negotiate, we can have strikes, we can protest. All these are legal ways of engaging your employer. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nao manathi marokire gũtabania mũrũrũngano wa thayũ kaunti-inĩ ya Nairobi makĩhinyĩrĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩhingie ciĩranĩro iria yeranĩire iria nĩ hamwe na wandĩkani wa manathi matanyihĩire 1,000 arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa internship. We have enough money to pay the doctors, the nurses, and we have enough clinicians. We have enough money to pay our community health workers. It is because people are stealing and eating your money. Mateta o ta maya nĩ marutĩtwo nĩ kĩama kĩa ũheani wa ndawa o ũndũ ũmwe na ataramu a mĩrĩre mĩega arĩa nao marutĩte mũkana wa kũgoma kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia tũrorete makiuga atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmathutũkania gwakinya nĩ mĩario ngũrani ĩrĩa ĩramahutia. Basi kama serikali ituhusishe katika mazungumzo, inamaanisha tunafanya makosa na ndio tunataka kurekebisha makosa. Tujiunge na wenzetu, ndio serikali iweze kutuita na kutusikiza. Thikũ 20 kuma rĩrĩa mũgomo wa arigitani wambĩrĩirie, arigitani aya maugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria amu matiracoka na thutha nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩthikĩrĩria na ĩkinyanĩrie mendekithia mao. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.